mĩbango ĩngĩ twĩ nayo nĩ ya kwambĩrĩria transplant ya kidney, ya kidneys ya higo, tondũ rĩu nakorwo andũ nĩmathondekagwo na macini ici o kiumia o kiumia, quality of life no, nĩngĩagĩra akorwo nĩ macenjie mekĩrwo higo ingĩ njerũ. Mena kadi ya NHIF matirũkagĩrĩra ona kĩ ona kĩ, moka na kadi ĩyo no ũthiĩ na mbere na session ciao cia dialysis.